Thengi muno na urakinya mukire wega kuma county ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika ohoro wigie kumenyerera maria maturigiceirie na oriri ugaruruku warira uthiite na mbere na gucenjia ndina mutaramu wa maria maturigiceirie tuko tukimurika ohoro wigie uhandu wa miti utemi wa miti thengi muno thini wa tabarira ya ugia waku no nyinde ukigwete ritwa riaku na ukijira hihi maria maturigiceirie mfate kugoma kina matuna njira riku. Marito makwa ni Captain Job Karithi na laini yako ekoragwo ri ya environment maria maturigiceirie ni macenjetie muno kuma uria turaturaga tene tondu turario horo wa the Paris Agreement tutirario horo wa Kyoto Protocol. Kyoto Protocol ugiatemire miti weragwo ni wehia. Paris Agreement no uteme miti ugiko uragetha nigetha ucoke uige carbon dioxide ya miti-ini iyo nicio itagwo carbon dioxide removal umeige iri rubao iri furniture kana wake nyumba. All those things nicitikiritio kana ugithondeke gikingi gia thitima handu ha utumire gikingi gia concrete. Ukuonania atia ati watema muti ni uigite carbon dioxide iyo ningi egotarwo atia nigethe tonyo in the methodology na mutaratara wa gutara carbon credit. Icio nicio raini iria thirikari ya Kenya ginu gukorwo igika twi experts a muthemba tocio a githomo ta kiu koguo mangikorwo matiri marahota kuona uria mangitarathia carbon dioxide removals nicio citagwo CDRs na ni carbon dioxide ni credits carbon credits yegoro muno tondu carbon dioxide removals kaingi gucikora ona igikinya na igakira euros magana meri per ton. Koguo ni kindu kieginu gukorwo gigikwo na kuo kuria mwagetha mukahanda miti ringi nigetha riu mugie na the cycle ya forestry. Na hi Akenya makoragwo makigunika na carbon credit iria thirikari kana ikoragwo ikihano mbeca ciothe ciire iroka kuri thirikari ya Kenya cigunu gukorwo igituguna ithui turi aikari ya Kenya tondu ona korwo no tukigie na mbeca nyingi iraumana na carbon credits magoti no magwagwe kana kugie na mbeca cia gwika development kuma mwenege tondu climate change ne kuo kuri na mbeca iria nyingi muno cia gwika wira ukonie development na koguo ona Kenya ni aginu gukorwo igitumira all the resources forests ikoragwo natural resources na nyingi ona forest ni urakora itina miti ni ikoni gwikirwo miti nigetha ikorwo ire na biomass enough biomass ni miti iyo ikuite carbon dioxide na gitumirika to build the nation. Na bururi ni ukoretwo uri na mihango-ini ya kuhanda miti bilioni 15 gukinyira mwaka wa 2023 na turonire nake president ni akorirwo kiuga kuri miti egutemwo thini wa mtito wa Mau na hingi mititu-ini wingi hi ondo tagukinyanira na repercussion kana gukona mathina hari gukinyiriria undu uyu gutigi ni gukona mathina tondu wa mbere muti ni a living thing ni agire ni gukura na egethwo ninge muti uikarire mugunda handu na etagwo land use and land use change and forestry. Mugunda ucio no wagiru no gukorwo uri na umithio hari ithui economically koguo maundu macio mothe ni kiria kiagite kana kingiaga na nguhope thirikari ni rabanga wega ni mutaratara wa muhandire mugethere the product yoyo nigethe icoke itarirwo carbon credits icio carbon dioxide removals na muthiaine ikorwo ati ni turoya mbeca tondu still meteno mieru no iraria carbon dioxide koguo no irathiria riera na meteno mikuru nayo no yakua carbon dioxide tumirwo iri either furniture rufao pole kana kitu takiu. Thengio no akiugira kuma kuri mutaramu wa maria maturigiceirie agithathaura makiria megie kuramata maria maturigiceirie uhandu wa miti utemi wa miti na hihi moguni maria magiukaga riria miti ya agitemwo na riria ya handu ingi na kuma guku county ya Nyeri ngicokia Moro studio ni ngeto thuri wa Mbogo.